Good morning. No thiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa ruriri na twi haha twina majority leader wa kuria Kiambu bwana Reverend Pastor majority leader Anthony Konya wa Mwaniki. Thank you muno mutongoria ni guka. Na twina James Mwangi wa Gakuya kuma kuria Embakasi North ni mheshimiwa wa kou. Na twina mundu gwitwo Moses Kanyira kuma Kameme FM ni turaranĩria na urucine ruru tuikareta tukirunga ciegie bururi uri urathie na mbere motungata ma urigitani ni marathararire mathibitari-ini matiganite kaunti-ini 11 thutha wa Manathi kuiga miro ya othi. Kaunti ingi 12 ni itanyitwo kurumirira ikinya riri ona ni makiria ya kaunti 12 ni ta 22 kwambiriria kiroko kia umuthi angikorwo matigukorwo maiguithanirie na thirikari cia kaunti ihari kuhingia ngirimiti iria mekaniriire mwaka wa 2017 mweri wa 11. Mugomo uyu wambiriirie ona thengia wa arugamiriri a kiama giki gukorwo moritio mekinyie wabici-ini cia ministry ya Labour kwaririria mateta maria mari namo. Minister Ukuria Tan akoria kiama giki kiambe kirugamie mugomo uyu kuringana na uria Kamau wa Mwangi aratutariria. Oo niguo gwatinda kaunti-ini 11 iria gutanyitwo manathi acio ni mekuiga miro yao thi kurumira gutiruka kwa ihinda riria thirikari cia kaunti irahetwo gukinyaniria wiguano gatagati gacio na thirikari nene na kiama kia manathi wa mwaka wa 2017 iguru rigie uria marihi ma manathi manjoherera maririhagwo. Oo ni ona thengia waritana aria minister wa Labour Ukuria Tan kuria arugamiria kiama kia manathi gwitikira kunanira njungwa na umuthi mbere ya kamiti iria ithugunditwo kurora mateta mao. Undu uria mwandiki munene wa kiama giki Seth Panyako atianiria akiuga ni mwituke ni ihinda. If people are dying in hospitals, if they are going without services, and some of them are your own relatives, your own family members, your own children, I beseech you to put the interests of the people of this country in the core of the discussion that you're going to have. Tumeitwa mazungumzo vile unavyosema kule Nairobi, lakini mazungumzo hayo ni mchezo tu kwa sababu tunajua kwamba mazungumzo yanaendelea kwa serikali za county. Gukiri uguo Panyako ni ugite mugomo uri okuo kuri county irite ukuru ithingathithĩtie wiguano ucio gwikinyeria tariki cia manathi ya county icio kugoma. Hacha yetu si kuumiza wananchi wa Kenya. Hacha yetu ni sisi tupewe haki yetu. Na zile kaunti ambazo zimebaki na waambia kufikia mwisho mwezi huu tutakuwa zote zinashiriki mgomo. Round hii hatuchezi na hakuna kurudi. No na kuri uguo migomo ya manathi kaunti-ini cia Nyandarua na Kiambu ninitwo thutha wa thirikari cia kaunti ici gwikira kirore ngirimiti ino na gwathana ithingatithio orio. Manathi ya Nyandarua magitanywo kwambiria kwamukira marihi mao mweri-ini wetatu. Wira wa nurses nduri mathaa tondu kumukora thaa ciothe riu makio allowance ni kindu kia bata muno na koguo tutirenda ithuĩ kumahinyiriria. Turenda kwira andu aitu a Kiambu ati ni twaiguithaniria matiguthie riu strike ino maretete kwanjiriria Jumatano riu ni ma call off strike yo ni makanja strike yo na ithuĩ ni twaiguithaniria nao ni tukwanjiria kumariha mweri uyu. Kaunti-ini ya Nyeri mugomo uyu kwambiriria thaa thita cio tuku wa umuthi thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyeri gukorwo etetafanitie marihi macio ona thengia wa kigina kiu kurekererio. Turite twaranirie na thirikari o kiumia ni twaragia tukorio wa mbeca ici ni twathire kuria bunge ya kaunti na mbeca itu igikirwo ho no gutire undu uri wekwo wa kuonania ati maundu macio ni mekuhinga. Gwagweterwo riu ni kurorio ria mugomo uyu kwigariura kaunti-ini itiganite. Panyako akiuga mahinya ma kunina mugomo atigeire andiki anene a kiama giki makaunti-ini na aria uritie kunina mugomo thirikari cia kaunti cietikira guthingatithia wiguano ucio. Hatiri undu thafari ya mugomo ni yambiriria na kuringana na manathi aya thafari ino irithira manengererio kiria kiri kiao. Handu-ini ha Kameme TV njita Kamau wa Mwangi. Haya, uguo niguo maundu marahanaga muthenya wa ira na uguo niguo maundu megutinda umuthi. Niturenda kumenya atiriri tondu Ikonya haha ni agutwira atiriri. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ri tondu ni raugire ni kuriha mbeca icio na rihe mbeca icio in full kana ciothe otoria mandikaniire ri. Mbeca icio cikuma ko ni ciari factored ni thiini wa budget kana cigukorwo cikiuma nako. Kaunti iria ingire ni ciagirire gukorwo cikifuata mutaratara ucio kana mubango ucio kaunti ya Kiambu inayo
kana hau he ne he gukorwo he na thina o uguo tugukorwo tugithie na mbere na we wita mwiroreri witu rucini rune tukwenda kuigua mawoni maku ni ukuona ta Manathi maya me justified kana ni ukuona ta mena haki ya kuga ni mekuiga miro ya othi ni tondu wa gukorwo ati ngirimiti mekanirire na thirikari cia county ndiri irakinyanirio na ndiri irarutithio wira na njira ria yagirire namba ni kifungo mugwanja ija kifungo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6 SMS number ni 2-1-1-8 kana thie hari ugo Facebook page ni yakwa Ndongomburu like page coka wandike comment yaku hau kana undumire message ni tugukorwo tugicithoma o ugo turathie na mbere murarihire atia mbeca ciraumire ku na ciare factor ndine thiini wa budget kana ne gucoka ningi yuke affect maundu mangi maria hihi murenda gwika mwita county ya Kiambu. Thank you Benjige wa mbere njokerie gavana ngatho tondu ndiarekirie ndu anarua kuhio kwaraniria na tondu njuga ni ati mundu moiji maria ona magithi gotini ni andu gukoma korwo maregete kwaraniria hingo ria andu mambia kwaraniria ni kugia na kihoria kia narua agreement yo turasaini ni ya kuga ati nurses Kiambu matikugoma tondu mekurihwo allowances zile ciothe metikanirie na thirikari na cirihwo in full kwambĩrĩria mwisho wa mweri ũyũ na ndugu thirikari yothe yaporeta kana budget na budget ona jikorwo mutigo factor kindu ni kuri gwetwa supplementary budget nigetha mukaruta mbeca handu hangi mugacireha kuringana priorities iria cikuo tondu horo wigi ũgima wa mwĩrĩ ni undu waguo no kogekirwo muno na ni undu twikiriire na njira nene muno Kiambu na nikirona nginya mathibitari maria mero turathondeka ta kuria bibilioni kuria githunguri ona kurikia project iria ciatigitwo ni thirikari yo nyitarĩire tondu horo wa ũgima wa mwĩrĩ ni priority number 1 in fact kile kile twenda Kiambu ni gutua Kiambu a health hub ono ona kana mbeca cikuma ku nigetha gutikage no ndu kurugama undu wigire mathibitari na mirigitira mithondekanire-ini ya andu nikironia twahiuha gutigira ati nurses zaitu matigukoma me involved na nimekuhota gukorwo me wira-ini nigatuthii na mbere kugaciria ũgima wa mwĩrĩ no ndikane bro Kiambu ni catchment area ya Nairobi koguo ndu injona magithondekerwo taru Kiambu thibitari ndu makoma imete area no ya Mathare na gukario banjiki na koguo tuthijerekereria ũgima wa mwĩrĩ nĩ kindu tuhete preference muno na nikionie twahiuha gutigira ati twasaina agreement iyo nigetha nurses mahote gukorwo makiruta wira uria kwagiriire no guo nĩ encourage county iria ciike ati mbeca especially kuria ona gukorwo mbeca ciku nĩ irutwo nigetha irehe nurses tondu priority number 1 ona njiko kienda gwaka barabara ndũnjakĩra barabara andũ makuĩte kana andũ me thibitarĩ rĩu kaba wambe ũrute mbeca anywhere but even within the health department ona kwa development kaki nigetha wambe ũkĩte koguo I would encourage other counties magerie gũtigĩrĩra nĩ ma solve thĩna ũcio tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩna bata mũno makĩria uhoro wigie mbeca na life nĩ tũkwarĩrĩirie harĩ ũguo kabere mheshimiwa na tũkauga nĩ mũndũ ndangĩ compare gũtirĩ hĩndĩ ũngĩigĩrĩra mbeca ũcompare na muoyo wa mũndũ no nurses aya nao rĩ mathiĩte kũruta wĩra ũcio tondũ no nĩ mangĩatuĩkire volunteers tando wa Red Cross nĩ mangĩatuĩkire volunteers koguo andũ aya mathiĩte hau kũruta wĩra nigetha mũndũ ake mũtũrĩre wake angĩkorwo thirikari nĩ cia county nĩ igũcoka backtrack kana irege kũhingia ngirimiti na ciĩranĩro iria mekiranĩire rĩ mahitia ma kũgoma kuga ona wĩra ũcio reke wambe ũrũgame angĩkorwo tũtiretĩkanĩria ũrĩa tweranĩire rĩ mahitia ma kũgoma mheshimiwa meya one thing nĩ ati bwana Mburu ndugu nĩrora gũkoma consider ati Mugomo togo solution na rĩrĩa gũkoragwo kwĩna mifango ya ndomaranĩirie makagĩa na this is a collective bargaining agreement na county ciothe nĩ ciasainire ati nĩ cietĩkanĩria na mandagĩtarĩ na Manathi uhoro wa undertake that collective bargaining agreement kĩrĩa kũrĩ nĩ ati mbere ya gutinda ugita mugomo na kumenya hathara ĩrĩa mugomo ũngĩrehera andũ tocio wa nurses ici no wega gucoka tondu kwĩna nyamũ ciĩtagwo redress nyingĩ mũno na nĩkĩo magoti makoragwo kuo bũrũri wa Ndũgũ ati magoti macio tondu mo maheanire direct na andũ arĩa maiguithanirie no gucokia cira ũcio harĩa wagĩrĩire magoti nĩ marĩba na kuga mũndũ nĩ areganire na irĩko iria twarĩkanĩire koguo igoti rĩkũhota gwathana riheane directive kuma hau
hando hakwamba gutengerera migomo kurehe ngarama teno ya ikucia andu guteza andu na ndamenya taru kwi mundu wi dialysis ndi kindu kirenda gukorwo ati thaa icio ucio guthorga no watika mundu ucio hau macini-ini ndikuona oro ucio tari solution ni kwamba ukinyukia matondu utambite guthie makinya maria metagwo leaders cia kuiga kinya muthia ndwagire kwamba kwa ikinyera kuiga mirothi na njoke njuge undu umwe andu aria metagwo county government ni manyukiire muno uhoro wa tuika ati ni mendaga nyamu ino gwitwo health tuke devolved na makira thina muno ni gethe tengerio na ihenya muno na ni wa mbere ku devolve ona miaka 3 iria yeritwo take time it take time na mutino ria munene ni ati no mwako menye ati kurehe na no nginya ukorwo na thio ni uramehe facilitate na dawa na everything nigetha mundu ucio nake urenda service yake heo na ndugikiuga ati mundu witagwo nurse mwari karira kiria gigiake ati wacoka wathondeka ati waiga faili ucio under the locker wathondeka ati implementation ni agimaka wewe yakugekirire kirore wi governor no gikomiti ati ni mwetikaniria na CBA yo no wagire ku make sure ati no wahinge iriko na gutiri kindu kiruta andu aria matahingagia iriko ona korwo na thina wa mbia ni wega gwitana kunana na njungu na andu acio umere mathina maria meku ati stand tha icio maguthikiririe tona uni andu na mwira ne gethi tukwambiriria ha tugukia bwiro igati ona korwo gutari na mbia no twambiririe through supplementary budget na things can move andu aria maranaria mburu andu matiuraga no ugikorwo akunja ngundi ukunjira na thi ngundi egucoka guthi ukiaraniria nao na wendu we governor na wendu we master na ndira makumuno ni kuona ati ona nyamu igwitwo sagas cia national government na ciurio thini wa Mugomo tamathale na nyamu igwitwo Kenyatta National Hospital na thirikari nene nao ni kirore maundu ta macio tutige ukiuga ati no county Kanyira ngwiciria ndu ucio ngiurora na njira ingi turaria horo wa nurses kana arigitani gukorwo hihi ni maretia kiria kiri kiao na makaiguithĩrio kana magaikara thĩ makareria makauga hihi ni mukareho kindu kiria kiri kiao no twagire kurora atiriri arigitani yari tiria mbere manarorerwo masirahi mao kugo ti hĩndĩ rĩa mbere maretia mĩcara ti hĩndĩ maretia maũndũ maya kũrĩ maũndũ mahingĩirio nĩ thirikari no ingĩenda kũrora ũndũ ũngĩ nurses ciao na arigitani yari aingĩ ao kana nuthu yao wĩra wao makoragwo makiruta wĩra thibitarĩ-inĩ cia thirikari no marĩ na kiliniki ciao kuguo na kũrĩ ũrenda rĩrĩa gũkũgomwo agũthiĩ kũhingũraga kiliniki gake na kwana iguĩka ndawa gũtirĩ cia thirikari ikagũra ndawa igacoka igathiĩ kũgũra ndawa ici ithiaga kũ ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aratake advantage ya Mugomo kuguo niĩ nĩ ngũhũra mũrwaru biacara thiĩ ngaige wĩra wakwa kana ngarigite mũndũ na kũu nja kuguo ona nĩ makũmera mũgatũkora kũndũ fulani ningĩ kamweke gaka njũrie thirikari cia kaunti na thirikari nene ũguo president araugire atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo angĩkorwo nĩ ũkwenda wĩra wa matatũ no ũrĩ mũthigari rĩ tigana wĩra wa ũthigari thiĩ ũkarute wĩra wa matatũ angĩkorwo ũrĩ nurse tigana ũhoro wa kũiga kiliniki yaku hau kambe kwanyu karĩa hangĩ ruta wĩra ũmwe tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ balance biacara yaku na gũtungatĩra mũingĩ na no ũrarĩhwo nĩ thirikari ndũgĩthiĩ private yaku andũ agũtinda mũkĩgia na thirikari maũndũ marĩa meranĩire na thirikari cia kaunti mahana ta ũũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheo ciringi 15,000 nĩcio ciĩtagwo uniform allowance iria ciongereirwo na ciringi 5,000 kuma ciringi 10,000 na nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheo risk allowance ya ciringi 20,000 kuma 20,000 nginyagia 25,000 depending na job group. Council of Governors wa hĩndĩ ĩyo Josephat Nanok augĩte atĩ nĩ meranĩire atĩ risk allowance kuma mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2021 nĩ cigũkinyio ciringi 30,000 ũndũ ũyũ wathiĩte mĩeri 5 Mugomo ũcio wathiĩte mĩeri 5 nĩ ũkũririkana mwaka wa 2017 Mugomo ũcio wathiĩte mĩeri 5 nginyagia hĩndĩ ĩrĩa maugire nĩ megũkorwo makĩnina Mugomo ũcio mweri-inĩ wa November. Uria tuonete thigithigi thĩinĩ wa health sector bwana Ikonya madagĩtarĩ magomete kĩ was it 60 days nurses no makagoma mĩeri 5 cio magomete 72 days 72 days nao nurses makagoma mĩeri 5 county government rĩ ciena capacity ya gũkorwo ikĩhando
ugima wa mwiri ciena uhoti ucio wa gukorwo ikihanda ugima wa mwiri kana ucio ni murigo muritu muno twagirire gwiciria uria tondu turakeririo horo wa gucenjia katiba uria tungicenjia tucokerie national government? Ni gwiciria hakwa ni gwiciria na ngirora ni nditikitie ati county governments ina capacity ya kurora ugima wa mwiri na nä njå atä kå ngä gä ra må bango mwega na må taratara mwega ta å rä a rä u koretwo kuo thibitarä ciana county government nä mo better tondå nä o me hakuhä kå address concerns iria cikuo oro må thenya nä ithuä twä hakuhä gå korwo atä ona å tukå kå ngä kä ka å ndå tå kå hota kå guthå kanarua na kå hota kå address maå ndå mau mothe koguo tå ngä heo hoti na nä tå rathiä tå kä heagwo nginya nä thirikari nene nä agatå teithia må no na kå gå ra macini njä na kä nä tå kå hota gå korwo tå kä rani thibitarä citå at a devolved level ndio gå ndå gwiciria na twina capacity kindu kiria turabatara gwikwo ni ku enhance capacity iyo nigetha tuhote gukorwo tugikwo bara resources ingirehwo njiganu cia gutigana tukura county government mine kura thibitari icio we have the capacity to run those governments na hingo maragomete nake ngai ni mwihokeku ati ungirora maita maingi ngai iria ri njira ciake ati hingo ndagitari na nurses magoma na ciiko ni thiaga thi somehow ndio kandi wamenya statistics icio niguo ciragwo ati hingo ndagitari magoma somehow ngai ni njira ciake cia kugitira andu ake tondu gukiona riu ni magitiganirio ni andu aria aehokeire akimateithia maika kuguo ndira kuga ni njui twina capacity ya gukorwo tukideal na thibitari na ni tuoranitio guo already we been able to prove that hihi kundu kungi ni gukoretwo na deficiency hana haria no tungiheo capacity tondu kindu kiagirwo ni ku devolve na resources ciake i devolve fully that will tukwata kurana thibitari wega ni twagirire gucenjia tucokerie national government health mutu wa mbere reke njuge nä nguga å ikonyaro igana wega no mbå andå gå ngä rora å rä a ä kinyä te kuma rä a yandäbågä counties nä cionanä tie gå korwo itarä na megutha ona manini makå hota gå korwo kä handwo capacity ya maå ndå megiä å rigitani tondå haro ciambä rä irio hä ndä ä yo na itirä ciathira kinya å må thä na njuge å ngä cåthä rä ria kå rä andå metagwo KEMSA nä andå arä a institution ya thirikari ä rä a ĩcapuraga ndawa kwĩ counties å må thä ä rambä rwo out nä thirikari nene to county nä ciaremirwo nä kå rä ha ndawa ciakuo itirä haga kwĩna tune of that billion cia mathirĩ ma ndawa å ngä rora akorwo nä å korwo kå rä ha thirĩ andå ta acio rä u KEMSA matuĩka nä thirikari ä maobacätaga nä getha mahote kå heana service cia ndawa nä gakwä ra kwä na thä na tondå kå ngä ramenya gå tirä na thä na korwo kwä na flow na kaunti cia kuoya ndawa nä irahota kå rä ha in time no wakora ati mwaka nä å rathira å gakinya mwaka å ngä wa thirikari mathirä makomete atä å rä a nä getha ahote kå thiä na mbere stock no akairwo funding nä thirikari å ngoiga kwä na thä na nä wega kaunti ciätä kä re atä å rä a itarahota gå toria itirahota na å ngä cåthä rä nyamå ciätagwo grant iria itå heanaga thibitarä ũkoraga grant icio tarĩu tondũ nĩ ndĩrathirwo kamĩtĩ wa health ũgacera gũthiĩ kũndũ ta thibitarĩ ta iria ciĩtagwo Mombasa na ingĩ ũgakora atĩ andũ acio mbeca itikinyaga na grant ĩyo yagĩrĩire gũthiĩ moja kwa moja kũrĩ user no ũgakora yakinya thĩinĩ wa county yambaga kũhũthĩra mbia icio na njĩra ingĩ na mbeca icio cina purpose direct kũrĩa ciagĩrĩire gũthiĩ ũgakora atĩ kwĩna mathenya maingĩ ũguo county igakorwo cina marima maingĩ ma mbeca ikaremwo nĩ kũhe service mundu services iria ciagĩrĩire gũkũ niĩ ndacũthĩrĩria ũhoro nĩ ũhoro wagĩrĩire gũcũthĩrĩrio wega na ũrona kabiru tondũ reke ngwĩre maica ma mũndũ nĩguo ngwĩrire mbũrũ andũ atĩ health kana ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩguo thirikari yagĩrĩire kwĩjivunia atĩ ĩna andũ aruti a wĩra strong no ti rĩrĩa andũ matuĩkĩte atĩ wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa gũtirĩ kĩ maũndũ macio na nĩ ũhoro kĩndũ gĩtagwo health niĩ nĩ nguga atĩ nĩ wagĩrĩire kuonerwo njũng'wa rĩa kerĩ na ũrorwo tondũ counties ona ingĩhota ĩmwe kana igĩrĩ county 47 makĩria ma 40 na kĩndũ citirehota Kanyira ngwĩciria nĩ mahĩtia manene mũno mekirwo kũnengera county government kana kũdevolve kana gũtwara ũtungata wa kũrigita andũ mashinani tondũ no imagine governor ũmwe angĩgĩa na gethagathago kagĩe na ignorance magiane na arigitani aya
uguo ni kugo na national government ikiendaga tari migomo ne ya nurses ya ri ira involve kana ira hutia kana ira rehe hamwe arigitani na governor na kana county kugo mangea kuiguana ri what will happen githiti mugomo guthi na mbere ni ingiuga riria tulicoka kurora gatiba tumegarure ringi no njuge county government ciehererie uhoro wigie kuramata maundu megie kurigita andu tondu minister wogimo wa mwiri ni wake kwagire gukorwo minister wogimo wa mwiri gucoka guthurwo uria wona gugithurwo police commanders o county guthurwo county director kana murugamiriri wa maundu megie ugimo wa mwiri wa muigi nigetha akarumirira kiria gia thirikari ingienda atia tondu kungigia na outbreak ya kindu na nurses ni cia gomari no ngiurio thirikari nene ngiuga atia ngiuga ithe tutiwe twanengerire county government koguo maundu ma ugima wa mwiri thirikari nene yageire gukua murigo irio nigetha ngiurie kauga ithe twagerie ya twahotire twekire u na twekire u tutingihokera politicians ugima wa mwiri nene guthiaga uguo kona maundu ma health na makiriria campaign cia kuhiriria ni mageragia kuingirio siasa noteti ore wonire kinya migomo ya metagwo arutani ni hakinyire handu ikiingirio siasa aria mararia thina ni mwananchi wa kawaida utagire ukorwa kiria thina at any one time koguo national government ukigarura gatiba kana maundu mangicenjia ni oe murigo wa kurora andu ayo ugima wa mwiri nigetha kahota gutuika answerable tutige gutigira muteti akono urala maundu ma kurigita reke njuge atiriri bro hau hanini njicangira hau horo wa kuga horo wa muteti ona national government iranagwo ni ateti bururi uyu government a political government but minister muteti be it national government policies develop on the thirikari ko policies develop in the political leadership area in power at that point in time on account government tiga no governor muteti CC wa health ti muteti so that is to me is you do munene. The other very important thing ni kuga atiriri uhoro wa ugima wa mwiri nigetha uhotekeke urabatara miario dynamic menene muno tondu tarugo bwana gakuya chuga ati county ije ni rare muno kuri handawa KEMSA I agree they koretwo na challenges icio in most counties but the problem yo yumaga ku reimbursement ya NHIF hingura andu matumira kandi turatinda tukira andu muthenya magate kandi cia NHIF mathie marigitwo nacio now national government neke reimbursement in time tondu county government hingura cia rigita andu mbeca icio macoka magacokerio national government through NHIF riu kuguo matangia ku reimburse mbeca icio in time na ni megucererwo kuriha KEMSA na nikenda ngura atiriri uhoro uyu hana ri hana uria twaragia uhoro wa drainage na mbona kuya no akuria uguo uhoro drainage ndu fataraga waranirio ni county no area ingi tondu mai ma kinya haha mathia ku kungi kuguo no nginya mungithondeka mwinyuothe oko ni uhoro wa ugima wa mwiri abonyithire point yoro hau kuri kende ariki kiruta Nairobi ni magiguo kwaranĩria na Kiambu ndigetha riri tondu ndikugereke kindu tutaka medical tourism mundu kuma county no guthie county iri ngitaki kuguo andu a Kiambu okonde marigitaga andu a Nairobi na andu a Nairobi ara marutaga wira andu a Kiambu ara marutaga wira Nairobi moka mundu ajiguo ni kubatara gwika ati ucio ni ndu wa batara kwaranĩrio ni counties nyingi tuikare hamwe nigetha riri uyu we uthondeke ithuothe twathondeka mundu hake ni tukuhota ku enhance horo ugima wa mwiri thina mbere na gutuhurira thimu kifugo mugwanja inya kifugo 2-1-2-4-5 kana 6 kana mugwanja kana kifugo 7-3-5 mugwanja 8-8 mugwanja 6-6 ngona munyiri wa mbarire kuma kuria Naikuru mitambo-ini munyiri good morning sir good morning Mtamboro uhoro waku mwega muno thaitheria tokuria na studio hii twageka muno mbarire gutire na tukaneta mwe turamwirorera na mwe smart cio mwe studio thank you asante right lakini ngiga ndu makuye tondu wa mugomo wa nurses ani gutekania na uguo muheshimu wa dai wa hau ati ni kuri njira ingi cia gusolve thina wa muthemba uto magoti mekuo no mundu gwetha njira nguhi iri ya kuhota gwiteithia ni mahitia maingi muno tondu ri andu acio marathoma ni kuri meo maingi muno irora ani ndio no ko ni ko gino uhoro wa devolution uhoro wa matagitari kana wa thibitari ukeho macinani bona mbururi thirikari ni bwandi akite mathabu mega tondu reke ngwire uhoro wa ugima wa mwiri wa mwananchi ucio ti undu wa kubahatisha no to ria wonaga thirikari ikagire uhoro wa security thini wa bururi uria wonaga ikiririe hinya uhoro wa ugitiri no gwe fataraita gwikira uhoro wa thibitari
no tondu ni kone thirikari ni terare muhina ndira kori na andu aya ri ena wina mo ni tondu mundu witu andu a makugoma mongererwo mbeca ruhonge rwa rungi ningeigua ni rwago marimu na aria angi meke uguo riu bururi utu ukihara ni abatarite kwina mubango mwega na kuoneke kihonia gia thino tondu no uria uthia ugicokagira kugie njira imwe utuike andu ni mandikanira undu uhana na kana ukorwo ni thirikari ya Amerika na yanwo no korwo ni kuroneka urigitani ndungihota gukorwo wina thiini wa county government ri ucokio hari thirikari nene nigetha thirikari ĩyo ĩgage mbia ciayo kũringana ũrĩa ĩkuona kwagĩrĩire. Thengio muno Munyere wa Mbarire no geithie muno andu ana Ikuru na mugie na muthenya mwega wina umithio. Aya, ketue thimu ingi. Kameme TV, hello. Mwaburo. Yes sir. Horo waku baba. Gutire na uru na hanini Charles horo waku. Yiti muno na hanini. Saba no kwega. Thaba guko ne kuhoreru. Na gutire na bara tigoti na bara na hanini. Tugacokia ngatho muno. Ukwenda gutwira atia rucini ro Charles? Asante sana. Riu ri. Ndukire nyambe geithia thuri acio mari hau. Wagetheka muno Charles. Ikonye nyambe ndemugeithia muno na ndimurania ndutaga wira mwega muno ni kurugamira thirikari ya Kiambu. Thengio. Jake jaiye kile mheshimiwa Gakuya. Thank you. Ndagetheka muno mucini Charles. Ndimuranyita mwaro mwena wake kuu Nairobi. Tuko pamoja. Nitukana muno ndo wototi wa ugima. Thank you. Kanyira ndiye kugeithia muno to ndigetereire mathaa ndikigwe news mwena ule wa Kameme FM. Thengio muno kwamberia thaa thita kinya thaa 10. Ni ndo amekuke ya Kameme FM. Thengio. Asante sana. Ndugu Aburu. Yes sir. Ni ndo ambere ngiamba kuga riu umuthi turaria horo wa health umuthi ti horo wa siasa. Health ukoro etheine wa county government ri. Hello. Thie na mbere ni turakoigua Charles. Health ukoro etheine wa county government ri. Undu ucio ni undu mwega. Na ningiuga ona koro county government no mahote kuongererwo kindu kingi no mongererwo. Tondu county government ri. Iyo ni thirikari. Hello. Thie na mbere ni turakoigua Charles. County government ri. Iyo ni thirikari. Koguo ino kiria health ni ikara thini wa county government. Na hatire no horo woteti. Tondu ona kuria national no turona ikuga no tuonaga migomo ya arimu no irathie na mbere. Na kau tikuga ati gutire na kiria tikuga ati gutire na ateti kuiguru kuri ona ateti. Koguo haha andu marabatara county government tari county government na health maikare thi. Andu ha gukinyaniria horo wa mugomo haria ukinyire mugomo ni uthire na mbere makaba makainanira njungwa. Nigetha tuhote kurigi nigetha mahote gukorwo makirigireria migomo ndigathie na mbere. Koguo ingihoya county government magaikara thi makainanira njungwa. Na nigetha undu ucio wa hayo tugakinyanire handu migomo igakorwo ikihanika. Haya. Thengio muno Charles, geithia muno andu saba. Tuna thimu ingi. Gura. Ucio wa Thika. Horo waku? Ni mwega muno. Thika no kuhoro. Thika no kuhoro gwi thayo. Thengio muno ni gutuhurira thimu kwenda gutwira atia? Kindu kia geithaniria ga ni tumuthenya wa muthi. Gura ni twagetheka muno. Ane thengio. Kiga atiriri. Ni muthenya wa muthi ni no nyona ekoro Manathi matinetwo kihoto kia no ria marikaniire ri. Maigwa ni mwaka uriku ri. Magiriirwo ni kugomba tondu riri. Ongirora kuma MCA kana nginya kabana ri. Andu acio matigomaga. Tondu makorwo mehũnĩtie. Nĩguo? Rĩu ningĩ kiuga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ na kana mwarimũ na no tũmĩte mũkorwo mwĩ hau inyuothe nginya kwanja mwarimũ rĩ. Ndagĩtarĩ nake nĩ wa kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kwanja Wanjiku rĩ. Magĩte kũmũhũnia nĩki na njĩra njega tondũ nĩguo nĩgetha Wanjiku akona nĩ mani aratungatĩrwo. Ũguo nĩ ũndũ wa mbere ũmwe thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩkĩra Wanjiku. Atĩ athiĩ thibitarĩ ndaragiĩka. Tondu riu nukuona nginya uguo maragitwira tumire mundu no egukua ngoro tondu wa riri orede ni kugome itwira ati tukaumira ati nigetha maendeleo moke matinani ni ndukwaga mwihoko ine njugi atiri kware mathirikari ni cia ngabana cia government ri cia thirikari no ya county ri undu ucio ni utwaro thirikari nene nigetha Wanjiku agitirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire undu wigie urigitani niguo. Haya, ucio ni Gura wa Thika. Thengio muno. Tuwe thimu ya muthia. Kameme TV, hello. Hello Kameme TV. Ngugi. Ha, Karibaricii. Ate wi ha? Karibaricii. Majetaga ngo waga banu wa Karibaricii. Rudi ngiuga atiri horo wa Manathi Sumaya. Kiria maretia mane baithe andu acio ni marugamagirira ugima wa mwiri wa andu aingi muno.
tondu ria ngunyitwo ni kahoma ri no ngoraga ningiuga marorwa na marorwo na njira njega kiria metia maneo nigetha matige mugomo ucio ni gutuma kugie na ikuũ nyingĩ mũno. Thengio mũno. Aya, asante sana. Ni thengio mũno nguge ni ndu wa comment hiyo yaku. Ndĩra tuwe comment imwe ya muthia. Nigetha twambe tuingirire undu ungi no kamwira tuwete comment imwe mwereke nyambe thome message cigana ona. Thie na mbere na gututumira message iria wina cio nituguthie na mbere na gucithoma o uguo tabarira iragithie na mbere. Turariria uhoro wigie nurses na mugomo uria uingirite thiko ya keri muthenya wa umuthi kiriko gitwo kiriko na kihingio uguo niguo thuku wa Kahenya ekuga nurses ni maheo mbeca ciao tondu ni marikaniire akorwo ti uguo no magome tondu ni undu wa ngirimiti ine Manathi manengerwo haki yao nigetha mahote gutungatira muingi na njira iria yagiriire but nao maririkane ati ona mau matire marihwo kuruhirira bururi kuraga ndumu Juthubu Gatungi nake akauga marongererwo mucara niki na wathie thibitari cia thirikari gutikoragwo na ndawa magutumaga chemist-ini ciao. Ndigwiciria Juthubu ni uranyita biyo kiria kiratuma nurses magome. Wa Monica no ndu ni undu wari ngirimiti-ini. Iyo yari argument ya 2017. Ngirimiti iri oho no wari handu turaguthuka. Hena kihandu. Wa Monica wa Kariobangi South akauga atiriri mbeca ici cigitwo cia utari wa anduri kai itangiamba ineo Manathi niguo utungata ndukahotome thibitari-ini citu mundu murwaru ni agatarika kweli. Hena point ingi. Martin Karugo akagwathi nake akauga governors ni magerie uria wothe mangihota mioyo ndikore ni undu wa kugucaniria mbeca nao Manathi mamenye ona andu a nyumba ciao no mahutitio ni mugomo uyu tondu gutire utangirwara ona marigitari. Ndena tuwe comment imwe twanjiririe na bwana Ikonya tuge turikitio uguo horo wigie mugomo uyu na turikie discussion ino. Ndĩreciria horo ũgima wa mwĩrĩ na horo wa mugomo wa nurses nĩ horo wa gũcirĩra njĩra ndikĩru mũno tondũ tũhinga twaria na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre horo wa national government nda thibitarĩ ngakwĩra niĩ njĩtĩkĩtie county government no ĩrute wĩra mwegega nĩ tondũ thibitarĩ iria ci na national government nĩ tũraciona Kenyatta National Hospital na referral hospitals iria twĩna cio ona cici nĩ challenges ciacio oteire cia counties koguo nĩ ndĩreciria ko nĩ functions ikadivolvo fully na ikadivolvo na resources ciothe na reimbursement ya NHIF gatigerwo nĩ yakwa in time ngwĩciria county no cinine mathĩna maya maingĩ mogima wa mwĩrĩ. Mheshimiwa niĩ ndĩroria our dear governors nĩ metikire gwĩka kĩwa itũ ikarathi na andũ aku unanĩrai njũng'wa gĩai na karĩko twehererie mathĩna maya ma Manathi barabara tondu ĩyo no solution tondu gũtirĩ hĩndĩ kũriuma araika matu-inĩ moke matuithanie macira maya mana macira magũigwo metha-inĩ o governor akuwe mũrigo wake harĩa kũmũritũhĩra nĩ arie na thirikari nene na ningiuga hĩndĩ ĩngĩ thirikari kana county government kana gũkĩbanga ũrĩa andũ marĩkoragwo makĩongererwo mĩcara okorwo nĩ horo wa kũhaicio ngathĩ okorwo nĩ ũndũ wĩkaine ati ona ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ ũramenya wĩra ũrĩa ũrandĩkwo mũcara waku hana ũikaire ũũ na mbeca imwe ona ciaragĩrio ngirimiti-inĩ ta rĩu nĩ nyonire uga risk allowance nĩ ngiri 30 right ugikinya ni 25 ugikinya 2021 ni ngiri 30 so tukarora atiri maundu mamwe thirikari ni yeranire no ihote kuhingia is it realistic ni undu ungihotekeka ayeko ndukihotekeka ri gutie kwana tari guthakira nurses oko thirikari ndikuhota oko itige kwenderia guoya kagura oko ni uramenya ndukahota kuriha mbeca imwe kuringana na nie ndirona ciagiria te risk allowance ndĩreciria no hiro thigari kana jeshi ona to ndo gũkorwo maundu gwĩta na nda tondu wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kanyira gwĩciria risk iria nurses makoragwo nayo nĩ ũndũ wa kũndira na andũ mena mĩrimũ mĩingĩ na mũndũ ũcio no ũrĩ ũka akuohe kĩronda mũndũ ũcio no ũrĩ ũka agũthece cindano moko matheri they are measures tuki-invest to reduce risks. Yes, not kurihaga risk allowance. Imagine ngiri 30 nasi umwe kugu a Kenya marethia na mbere magĩitagwo mbeca ciraigwo magĩtia rĩ ti thirikari nene kana thirikari ya county nĩ mwananchi ũrathie na mbere na gũitwo akĩrĩha igoti makĩria we nĩ mũrwaru acokerehere mũndũ risk allowance thirikari nĩ tigĩrĩre atĩ risk rĩrĩa magomire thikũ 72 rĩ nĩ marĩhirwo mbeca ciao of course koguo rĩ no wathire hathara ndwarigitire Mukenya na no aheirwo mbeca na mundu hau tutigatige haria tugire ati mundu otore president araigire horo wa thigari yeah we oko we ndagitari na we na thibitari
we resign the practice and ndio Kiambu turaigire okorwo ni thibitari ta ya Kiambu hau iri proximity ya ta mita magana meri hau kuthigaria thibitari na nikio mũndũ mwakiuga atĩ matũmaga andũ kũgũra ndawa kĩmĩkĩrĩ-inĩ cio aya makoragwo no na inyuĩ mwĩta county government mũkambĩkaga sure atĩ thibitari ciĩna ndawa, thibitari ina mandagĩtarĩ marĩhĩtwo wega na thibitari ina nurses. Ta wewe ciragia ndawa expire niki nĩ ũndũ wa thibitari cina ndawa cigana expire tondũ kwenda mĩkora kũu ĩtũmaga andũ nja nĩgetha makagũre ndawa gundi guturira ukorwo ciothe no nginya ungumania ũcio na taru Kiambu tũthondekete system njega mũno ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũmwo nja akagũre ndawa cikuo na tuna njĩra meca cia gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe mahinga. Twagĩrĩire kũmenya atĩrĩ ngĩrĩkia kũrĩ nurses makoragwo thibitari-inĩ cia thirikari na nĩ maumaga thibitari-inĩ icio magetwo gũtreat mũndũ kiriniki agatiga andũ arĩa marĩte raini na nĩkĩo iguaga raini ĩrakinya ũtukũ arathiĩ na ndaracoka no mamonetaga ukona nĩ athiĩ rĩngĩ makũbanga na mũnene ũrũgamĩire hau agathiĩ kũrigita mũndũ kiriniki-inĩ yao na ndagĩtarĩ icio kana ndagĩtarĩ ingĩ wananchi mathiage na mbere kũrĩra koguo ona rĩmwe rĩ county government ĩna thĩna mũnene ũcio mũno nĩ irageria rĩngĩ igakona ndawa no services rĩ nĩ makũrũmĩrĩrwo na kĩboko no he gũthanjaria kiugo kĩmwe ũndũ ũrĩa niĩ na ngwenda kũgwetania atĩ nurses nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa health service delivery no ta rĩu reke ngwĩre niĩ ndana experience mũrwaru agoka maternity harĩa Pumwani agakora nathi ona ndagĩtarĩ henya agagũikia na maitho wakwĩra thiĩ Kenyatta na mũndũ na kũu nĩkuo service cia atumia ciagĩrĩire kũheanwo wathiĩ Kenyatta ũkaigua raini-inĩ mathaa merĩ matatũ bro andũ ici thibitari no cia gũteithia andũ koguo rĩ nĩkĩ tuge atĩrĩrĩ akorwo nĩ kũhe andũ service reke nurses makorwo mena andũ mena will atĩ wona mũrwaru ukamba gwĩciria nĩ mũrwaru oka na oka gwetha huduma ukamũhe huduma no tikumũrorera ta mbica. Haya, kuringana na discussion ile twagĩa haha kana ndereti ile twagĩa haha rũcinĩ rũrũ ndona conclusion nĩ tarĩ andũ maikare thĩ maranĩrie mũgomo wa mbĩ ũthire nĩgetha andũ matigakue na andũ matige kũnyarirĩka magĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ nayo thirikari make sure atĩ ungumania mathibitarĩ-inĩ nĩ wathira nĩgetha ũtungati thĩinĩ wa mathibitarĩ ũkorwo wĩ wa hali ya juu. Icio reke twambe tũige kando. Ndereti nayo ĩgiĩ mĩhang'o ya ũtari wa andũ ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea atongoria matiganĩte makĩendekithia atĩ mũingĩ ũbatie nĩ gũtwarĩrwo matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ county nĩ ciaigĩrwo kĩgĩna kĩingĩ kĩa ũthii wa na mbere. No woni ũyũ wa atongoria ũronekana gũthiĩ mũgarũ na wa mũingĩ hamwe na gĩcunjĩ kĩa ataaramu megiĩ ũthii wa na mbere arĩa marendekithia atĩ mũingĩ ũtarĩrwo o harĩa mũndũ arĩ. Kĩũria rĩu rĩ arĩ mũingĩ ũbatie gũtarĩrwo kũ? Kathikĩrĩria ũhoro ũcio wega kuma gwĩ Kĩmani wa Ngũnjiri kamũira twarĩrĩirie. Mĩhang'o na meharĩrĩria ma ũtari wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a ona gũtuĩka rĩu kambĩini ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩa atongoria nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũgacoka matũũra-inĩ na gũtarĩrwo kũu. Atongoria matiganĩte makiuga atĩ noyo njĩra ya gũtigĩrĩra kaunti nĩ ciagaĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana gũkũria matũũra. Wakinya nĩ mũthenya ũcio wa gũtaranwo mũndũ akainũka gwake atarĩrwo kuo. Mwatarĩrwo Nairobi nĩ kuonania atĩ Lydia kana MCA wanyu aragaĩrwo mbeca nini. Tũngiuga andũ arĩa marutaga biacara Gĩkũyũ me Isiolo mandĩkithio kũu rĩ gũkĩgaĩrwo mbeca rĩ kũrĩgayagwo mbeca ciake cia hardship na rĩngĩ mũndũ ũcio ndathiĩte kũu nĩ ũndũ wa hardship athiĩte nĩ ũndũ wa biacara. Ona gũkĩrĩ ũguo amwe a ataaramu nĩ makararĩtie woni ũyũ wa atongoria na njĩra nene makiuga atĩ mũingĩ ũbatie nĩ gũtarĩrwo harĩa o mũndũ aikaraga, mũingĩ naguo ũkĩonania kũnyitanĩra na ataaramu. Mũndũ atarĩrwo harĩa atindaga tondũ hau atindaga niho acabagĩrwo nĩ thirikari yake. Niĩ support o mũndũ harĩa arĩ atarĩrwo ho. Ni kwetu lakini sijulikani mahali na kandio na nataka nihesabiwe. Mimi yangu ikifanyiwa huku juu services zangu zote ni huku. Riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrekererio nĩ rũhonge rwa ũtari wa mathabu ma thirikari yonanĩtie atĩ imwe cia kaunti citikoretwo cikĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa cigayagĩrwo nĩ thirikari nene na kaunti ingĩ nacio cikerĩkana nĩ ciungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kĩũria rĩu arĩ bata wa atongoria gwetha mũingĩ ũcoke matũũra-inĩ nĩguo kĩgĩna kĩongerereke nĩ ũrĩkũ. Ũgĩtia ciringi 10 rĩ icio igĩrĩ rĩ wĩkĩte atĩa nacio? Turona no waste ĩrekwo. Wakĩra andũ maumũrũrũke macoke matũũra-inĩ atĩ nĩgetha maingĩhe mũheo mbeca nyingĩ mwĩke atĩa nacio? Mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna CRA
nĩguo ũronekana kũmba mũthingi wa kambeini ĩno ya gũcokia andũ magatarĩrwo matũũra-inĩ, kuona atongoria maugĩte atĩ mũtaratara ũcio. Haya, ũguo nĩguo discussion iyo nĩguo ĩrathiĩ. Andũ magĩrĩire gũtarĩrwo mĩciĩ-inĩ kũrĩa mũndũ agĩrĩire gũcoka Bethlehem kana mũndũ atarĩrwo harĩa akĩrĩ nĩgetha maendeleo magĩthiĩ na mbere o harĩa. Kenyanjĩrĩrie nawe mheshimiwa. Wewe ukuona atĩa? Mũrugamo waku nĩ ũrĩkũ? Reke njuge mboro wa ndũgũ atĩ maũndũ maya nĩ wega kũmenya atĩ hĩndĩ mambĩrĩria. Twaririkana kinya gũciarwo kwa Jesu Kristo. Kuonekire Mariamu na Juthubu mathiĩte gũtarwo na gũtarwo nĩ kĩndũ kĩa bata. Na njuge nĩ ũndũ wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo tondũ nĩ atĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro wa igai kana igai rĩa nyamũ ĩtagwo national cake igayagwo na population nĩ heagwo 45% consideration. Koguo rĩ igai rĩa mbeca nĩ andũ we no kũigua ũngĩenda kwanyu kwandandũrwo ũhoro wa igai rĩu rĩ no ũcoke ũtarĩrwo kwanyu. Ũngĩigua ndũkwenda gũcokia igai rĩu kwanyu rĩ gũtirĩ handũ ũtangĩtatwo gũtarwo no gũtarwo wherever you are. Na hatirĩ kĩboko mũndũ akũhũrwo atĩ nĩgetha ndagatarĩrwo harĩa arĩ. No the fact remains atĩ ũingĩ wa andũ noguo ũrĩtũma mwandandũrĩrwo kĩondo tondũ kĩrĩgaywo na andũ. Guo nĩ rĩngĩ tũkuga tũtiagĩrĩire kũbicana haha atĩ maũni makuga atĩ no mũhaka ũtarĩrwo kwanyu kana nĩ gwatarĩrwo kwanyu. No andũ mangĩenda kwao ũigue nĩ ũrenda kwanyu kwandandũrĩrwo rĩ no wega ũgĩcoke kuma mahinda macio ũtarĩrwo kuo nĩgetha kĩondo kĩandandũke. Kanyira ngwĩciria ũhoro wa gũtara andũ andũ nĩ makainũka ka mũndũ agakorwo harĩa arĩ kana ndagakorwo harĩa arĩ ndirona wĩna issue. Na heko thirikari nĩ ĩrenda mũndũ akamenyekana kwao rĩ githĩ gũtikĩrĩ njĩra cia kũmenya mũndũ kwao nĩkũ. O no ũkorwo no ndarĩrwo gwitũ tetũ ndio gũkũ Nairobi. I call that is important. I call it important rĩ ndigwĩciria harĩ na ndikuona andũ ta makoya kamwe gakuga atĩ nĩ ndahinga wĩra ngatarĩrwo gĩcagi. Andũ nĩ manogetie nĩ maũndũ ma thabarĩ. Akorwo maũndũ macio nĩ magekwo electronically rĩ tiga hihi niĩ nĩ ngũrigwo atĩrĩrĩ mwana wa kiumia kĩmwe rĩ how comes agakorwo akĩmenyeka. No ĩyo ti ya gũthiĩ kĩrĩa rekondi-inĩ cia kĩrĩa rekondi-inĩ cia andũ arĩa maciarĩtwo. I think if that is the route to go better. No nĩ ngwĩciria no kwagĩrĩire kũrorwo njĩra o harĩa ũrĩ no ũtarĩrwo kũrĩa ũrenda tondũ nĩnjagĩrĩire ndĩ Nairobi njuge ndĩyandĩkithie Nyĩrĩ ng'ondu wa Nyĩrĩ angĩkorwo ũguo no kũhanĩke. Ndĩrona atĩrĩrĩ gũtarwo no kũringana na ũrĩa system ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩ mũndũ no ĩkaptire kũringana na harĩa ũrĩ at that particular time gwataranwo. Na niĩ ndĩ andũ arĩa marera andũ magatarĩrwo kwao and I'll give you a few reasons. One, bũrũri-inĩ tũrambire tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ atĩ indo itirĩgayagwo kũringana na ũnene wa kũndũ, indo irĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa kũndũ nĩgetha tũtigĩrĩre unfairness ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Na twambe tũcoke rĩrĩ history ĩtwĩre ũrĩa gũthiĩte na mbere. 1999 hingo ya census ĩyo ĩnjĩ he handũ na haha Nyĩrĩ itekũgweta nĩkũ na gũgwaka Nyĩrĩ 29 sorry ndĩrari ũhoro wa ya mbere ya 1999 nĩgetha tũke 29 1999 nĩyo kũndũ gwatarirwo andũ Nyĩrĩ makĩrwo constituency ĩyo nĩ andũ 100,000 na Mandera constituency ĩmwe Mandera na gũgwetarwo andũ gũtuĩka atĩ o nao nĩ 100,000. 10 years after 2009 gwacoka gũtaranwo rĩngĩ gũgĩtuĩka kũu Nyĩrĩ constituency ĩyo gũkuĩte andũ 4,000 koguo magatarwo mayoka 96 no na gũtirĩ mũndũ maciarĩte no gũkua makuĩte. 2009 or the same constituency ya yatarĩtwo andũ 100,000 Mandera nĩ maciarĩte andũ 1,000,000 no andũ 900,000 matarwo mokire 1 million. Na cira ũcio ũgĩkorwo cira mũnene mũno no gĩtwarwo igoti-inĩ ũgĩkora jaji wĩtagwo Mohamed Walsame na nĩ wĩra wa mwena ũrĩkũ cira ũcio ũgĩthiĩ ũrĩa wathire. But the truth is tũkoretwo tũkĩgaya indo na namba cia kũhenio. Today Kiambu ĩheagwo mbeca cigana kĩrĩa 8 billion Turkana ĩraheo mbeca cigana 12 billion. Tũheagwo mbeca imwe ithuĩ na Kakamega na tũtiheagwo mbeca kũringana na ũingĩ witũ. Twathiĩ kũthurana nĩ mathuranaga andũ aingĩ ta Kiambu kĩrĩa gĩatũma ngwĩra andũ magatarwo kwao. Ũngĩkorwo atĩ mbeca ikũrehwo kũringana na ũingĩ wa andũ okorwo wewe Nairobi na umaga Kiambu nĩ ũkwenda gũtarĩrwo gũkũ ũtarĩrwo nawe ũhoro wa gũtetaga ũhoro wa barabara gĩcagi ũtigane naguo tondũ mbeca ciaku ciaka kũ waragia ũhoro wa kũrĩa mbia ciaku ciathiĩ otherwise wĩtĩkĩre ũtarĩrwo kũrĩa we wendaga kwanyu gĩcagi. Nĩndĩrera andũ a Kiambu moke matarĩrwo Kiambu nĩgetha magĩe na local standard. Mũndũ wa thĩndũ gwatarĩrwo thĩndũ akagĩa na ũhoti na ũigĩrĩrĩku wa kuga atĩrĩ bara ĩno tũthondekerwo to mbeca citũ nĩ ta rĩu Nairobi ĩngĩgaĩrwo mbeca nini andũ mainũke gĩcagi-rĩ na andũ maikaraga gũkũ Nairobi tũraiga atĩrĩ Nairobi tũraiga atĩrĩ finally tũraiga atĩrĩ hingo tũkana referendum ithuĩ tũra propose Nairobi ĩno ĩ nĩko ya national government
Ekoro parastato. Ino no argument yo ya ikonya bona mheshimiwa ya kuga ati thie gatarerwo gicagi ni getha ngorwo ndina local standard kana ngorwo ndina haki ya kuga bara ya gicagi gwitu ikorwo igithondekwo ri no ndui ndi mu Kenya no jarie no angikorwo ni nguthie Kakamega ngore bara ya Kakamega ku ti gwitu ona diria but in terms of resources witikaneria atiriri umuthi uyu we let me give you an example na bora kwira gukonfirma ugithie kwi murata wake kana murata witu witagwo Aden Duale constituency yake Garissa andu ra mara apply te basari andu magana manana in an entire constituency kugure mahota kuheo nginya 20,000 na give full scholarship in fact mara heana mbeca nginya cia kuriha andu guthomithia madarasa tondu mahirwo mbeca cigana ire ndakakuya haha no we population yake ni nini aya no mheshimiwa complain ire twetikanĩrie atiriri mbeca igayagwo na andu ciagayo na andu nigetha riri takuya tondu ena andu aingi agathia na mbeca hinde watetia gwitu mari ku ni ukuririkana engineer Ifri Maina ni athire ona akiandikithia cira igoti-ini hindi yo abunge itu ona gutiri ono mwa munyitire ni tondu horo cio wathire ritwarie riu koguo hindi yo kai twari na atati matonaga hindi niguo ngura atiriri tutikumbure mwari mari ku tondu mahinda mau ni mahituku riu tuna mweke wa rugamira hau ikonya na bunge na tugatarwo mweri mugima tumu horo wa muthenya oda ikonya thina uria munene goja reke njurie thina uria munene andu mara complain naguo muno mheshimiwa ri ni ati murauga tuthie tuhuthire mathaa maitu na tuhuthire mbeca citu mundu gucoka gicagi yet ona twagairwo mbeca ri ithu tutirona effect wajiko ndarona effect ya mbeca icio niki ireka tuigua no kuiwo ciraiywo tu convince atia mundu acoke gicagi agatarirwo ku na yet ndaraigua effect no rugari wa mbeca kana nginyagia utongoria uria wina thiini wa Mount Kenya region mbere na ngindo igatiriri atongoria no magire gu persuade andu macoke ku matarerwo ku tondu ni taru rungijira mburo andu ngwate nyume ha thie Murang'a nyambe gatarerwo Murang'a na ni ndi mu Nairobi na Nairobi ndina mucii koguo na Nairobi hari andu no ndenda hagire koguo kugatiriri kira kida bata ni atongoria ituri magota ku manage resources iria twina cio no reke ngwire kwina kindu kia bata aikuru taru rugano turario horo igi distribution ya national cake ni wingi wa andu ndikuona ate andu ara moimite Murang'a magoka Nairobi tari that big number na tondu igigiha muno nanga 5% kana less than 5% kugo 95 wiku 95 wiku ni kurugamirira Murang'a na 95 wiku ya Kiambu tondu i Kiambu tondu Nairobi kwa Kiambu ni andu akapata muno wera acio ndio matuma guku sibeji citu ciore ndio matuma hoine magacoka kwao acio koja ona koja ndagire gutinda geteta ndio maturagia Nairobi na magatika takai mahuria guku magatutigira maundu mathina mari utarona o magacoka kwao hoine rucini magoka makareta kataka ciothe magacoka kwao acio riu na ndingiti koja ndagire guteta tukira muno gukira muciri barabara citu comment ya muthia ikonya nyanjiririe na nie ndenda guthaitha andu itu ndimere atiriri twitikire atiri no nginya tumere horo ri wama na rio debate ira twaguno tukeri horo wa ati for a very long time bururi uyu mbeca ni koretwo ikigayo na njere tagirire kuringana na unene wa matura no riu mbeca ni igayagwo kuringana na wingi wa andu na rikio ndera mundu okorwo haria hothe we interest ya kure haria we personal interest ya kure tondu ngukiraga onjiko wena mucii Nairobi na riwenda gukura I have no problem but geria ucoke kwanyu gataru andu ake Kiambu ndiramuhoya itikirai mugacoka Kiambu tutarerwo Kiambu nigetha oria tuingihagia kura tuingihirio mbeca mheshimiwa ye wa kono jokiro hawara andu matago arigitani no ige persuade demere dikirikana yate ona inywe mumanye muri andu na andu anyu no mari okugacagacaini ona no manyitagwo ni mirimu ino igwirai andu tha itirai kunira migomo mucoke ni na ndeuga atiriri na ngurikia ni ta kiuria kana ni ta woni tuge andu a Nairobi othe tondu maumite kundu na kundu ni mainuka matarirwo kwao Nairobi itigwo na tumoto nini tucoka tuka ithuothe guku services citu irima mbeca citu iriumaga ku na twacoka Nairobi na twathie gutwara kire gitu gicaki kanyerera kuringania Nairobi andu aingi muno andu ara mathuranagira guku ni andu makiria ma milioni 3 koguo kuri andu aria maikara Nairobi o enyewe makire otarwona gutire kundu gukuria Nairobi gutire otaumite kwao ni uguo ni twariki asanteni sana.